Kimera giki kia uteti wa kugeria kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua kironekana ta giukite kiri kigeri kinene kuri abunge aria riu mekorete mari gatagati ka ihiga na handu homo riri bunge imurikithitio ndurumeni ciothe gwetererwo kuonekana ni abunge ariko makurugama na Gachagua. No abunge ya Mount Kenya nio maronekana ta mari gibatithio-ini kia mwaki wa kiuteti gukiringithanio na ati Gachagua aumite gicigo-ini giki na igeria ria kumuthiga na ihinda-ini ta riri no rikorwo na ugwati munene kuri ateti aya kuringana na ni ati uteti ungithie wigaruranitie na riu amwe a bunge aria marekirite thairi mutaratara wa kuhagura Gachagua ni macenjetie meciria mao. Nyuma mukurwa-ini manjira muheshimwa ithuĩ ni turenda wambe twire kiria kiratumite osaine na inyuĩ ni ndoka guku na ni twamuthikiriria muno twina muheshimwa wa ndeto na riu angĩkorwo mauga deputy president ndakahagũrwo ri ithuĩ tũrĩa ni ũndũ ũmwe manjira marauga maũndũ maya matirona harĩa marokĩra kũringana ũrĩa mabũrũri ũikaire ihinda-inĩ rĩrĩ. Niĩ ta ndungata yao niĩ ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ndingĩka, niĩ nĩ gwĩtĩkĩra. At the end of the day ũrĩa mũkauga uge wa wanyu nĩguo getĩkĩrwo nĩ Ngai na nĩguo ta mũmbunge wanyu na nĩngetĩkĩra. Ngiuga o ũrĩa kwĩragwo ndĩkwenja ithime iriku mũciĩ nikio ndaregire gusaini impeachment. Ihinda-ini ro riu mũmbunge wa Mũkũrwe-ini John Kagucia ugite ati aguthie na mbere na kuha bunge aingĩ rĩa kwahotekeka gutigirira ati Gachagua ni agakorwo na bunge aingĩ aria matakanyita mutaratara ucio mbaru hindi ya guikia kura. Riri nake mũmbunge wa Gatanga Edward Muriu oritie president William Ruto na munini wake magie na gĩikaro gĩa kugeria kunina ndũgamano icio mbere ya ihinda ria bunge guikia kura rikinyite. Naho niho turaugire ithuĩ twĩ Mũkũrwe-ini ona ithuĩ nĩ tũgũcokanĩrĩra hamwe na andũ arĩa angĩ a Mount Kenya nigetha twarie na mũgambo ũyũ na mũgambo ũmwe twĩ hamwe andũ aitũ. Na nĩkĩo niĩ ndĩraugire ndĩkagucia ndigũcaina na ndigacaina list ĩyo. Nĩ wega maikaranie thĩ o mũndũ mathĩna make kũrĩa marutania nĩo moĩ no maikare thĩ for the benefit ya maendeleo, for the benefit ya andũ kũnyitana and for the benefit ya bũrũri ũyũ. Deputy president witũ athie aherere president witũ nake president witũ andũ arĩa makoretwo magĩcinwo na deputy president mamuherere tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũtũkĩra tũrĩ ithuĩ. President Ruto akoretwo atumĩirie ndereti ĩno ya kuhagũra Gachagua ũndũ ũrĩa ũtigĩte munini wake ahana ta enyitĩrĩire karigi ga kĩũteti amuona igeria rĩake kũrũgamia mũbango wa kũmũhagũra magoti-inĩ nĩ rĩringĩte ihiga na kĩũria kĩmwe kĩrĩa Akenya aingĩ marĩ nakĩo nĩ gĩa kana Gachagua nĩ abatie nĩ kwĩyeheria. Eke mathabu make atĩ angĩona ta gũgũthũka haria parliament ĩngĩhĩtũka one materorete kindu itagwo Senate ni undu ndigetha kwiragwo munega you save yourself to fight another day. Ni ingenda resign. Deputy president ni nguthie nake ndimwaririe ndimwire ahe president wa bururi ũgĩ gĩtĩo maikare thĩ mamenye bururi ũyũ nĩ mũnene kũmakĩra marĩ othe. Hamwe na ũguo maitho ma bururi no metereire kuona nĩ atĩa ũteti ũyũ ũngĩkorwo na igũtha kũrĩ president Ruto kũringana na moimĩrĩra marĩa makũheanwo nĩ bunge. No akorio kĩũria nĩ mũingĩ we nĩ watuĩrie ndũgeka ũrĩa wekirwo nĩ mũnene waku hĩndĩ warĩ gĩtĩ-inĩ nao nake witũ no arekereria athiĩ mũtondo-inĩ kũrĩa parliament to next set ya kũrutwo. Koguo hau kĩũria rĩ nĩ njũĩ president onake nĩ areuria. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.